Nĩ hĩndĩ bũrũri wa Kenya ũratiriha ikereka rĩa gatano rĩa kafyu ya kũng'ethanĩra na gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19. Kafyu ya ica ikuhĩ nĩyo ĩcorete mbica theru ya mĩri ya gũtamba kwa mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. Ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe, namba ya arwaru yambatĩrĩte na hakuhĩ arwaru 5,000, ikuũ cikambatĩra hakuhĩ na nuthu, no ti mathabu maronekana magĩtũma andũ mericũkwo mũrũgamo-inĩ wa gũtindĩka President Uhuru Kenyatta ahingũrĩre bũrũri. Containment measures have indeed saved lives. However, they have too led to economic contraction, loss of jobs and livelihoods, especially in the informal sector, as well as the service sector, in particular tourism and our hotel industry. Nĩ tondũ kuma rĩrĩa biacara matatũ ciaingatirwo gũkũ taũni, andũ a thoko ya Nasha makiuma gũkũ taũni na andũ a thoko ya Wakulima makiuma taũni, nĩ twagĩire na mathĩna maingĩ mũno nĩ tondũ customer othe nĩ mathire. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tũratũmĩrwo thigari cia gũtwĩtia license, nacio license icio ithuĩ tũtirarĩ mawĩra, nĩ hĩndĩ twambĩrĩirie kũhingũra mawĩra. Kwa ihinda rĩa hakuhĩ mĩeri 4, Akenya makĩria ma 500,000 nĩ matete mawĩra mao, aingĩ ao marĩ a mũciĩ wa Nairobi ũrĩa wĩkĩrĩirwo mũkana wa kwaga kuma kana kũingĩra. Andũ aingĩ makoretwo manyitĩrĩirwo nĩ andũ a gĩcagi-inĩ na irio iria maratũmĩrwo, nao arĩa me mawĩra mĩcara yao ĩgacerehũrwo nĩ mũmandĩki, na kĩrĩa kĩnini gĩtigarĩte mũndũ akagayana na arata ake kana bamĩrĩ cia arĩa matete mawĩra mao. Ũmũthĩ rũcinĩ thaa 3 hũrĩirwo thimũ nĩ andũ ta makĩria ya 5, maroiga nĩ mahingĩirwo nyũmba na nĩ mekwenda ũteithio wa kũhingũrĩrwo nyũmba. Kama sasa mimi sikuangi na job permanent, but mi naitiangwa job za club, naenda kufanya huko kama waiter na hata kwa mahoteli, but for now, since mambo ya corona ianza, imekuwa ngumu sana. Tumekuwa tukiface mambo mingi sana, hata sometimes unakosa kitu ya kupatia hata huyu mtoto, hata mavazi imekuwa ni problem, chakula ni shida, so tunaishi kimiujiza tu. Nairobi ĩrĩ kaunti ĩrĩa yandĩkithĩtie namba nene mũno ya arwaru na ikuũ cia mũrimũ ũyũ. Thirikari ĩna ũmenyo wa atĩ kũmĩhingũrĩra nĩ kũreka andũ macoke gĩcagi kũrĩa metĩkĩtie mũtũrĩre nĩ mũhũthahũthũ na gũtarĩ na njĩra thugunde wega ya gwĩtĩkĩria thama ĩno hahũ ĩrĩa ĩ sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ, nĩ gũkorwo atĩ gwĩtĩkĩria andũ macoke matũũra-inĩ nĩ gũtheremia mũrimũ ũyũ kũrĩa kwĩna andũ akũrũ na mangĩtorio na ihenya. O rĩrĩ riboti cionanĩtie atĩ thibitarĩ iria cirĩ matũũra-inĩ citiĩthagathagĩte kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ ũngĩkinya kuo na wĩhande. And if the counties have met the necessary thresholds, then the nation as a whole will be ready to reopen. Kũritũha kwa mũtũrĩre nĩ kũratũmĩte Akenya amwe mambĩrĩrie kuna mawatho mamwe, kũngĩ makĩmanyũrũria makĩyũria gĩtũmi gĩa gũtindĩkĩrĩrio mamarũmĩrĩre rĩrĩa atongoria makoretwo makĩmauna ũtukũ na mũthenya na gũtirĩ ikinya maratacũkĩrio. Mabũrũri marĩa metĩkĩrĩtie mĩhang'o ĩcokererie o ta mũtugo matacũkĩtie makinya maya thutha wa kwandĩkithia makĩria ma ciumia 2 kĩrũmanĩrĩrio ma gũcoka thĩ kwa namba cia arwaru erũ. He mabũrũri marĩa kũhingũra gũtũmĩte namba ĩno yongerereke na macũngĩrĩirio kũhinga o rĩngĩ. Bũrũri wa Kenya ũratindĩka President Uhuru Kenyatta aũhingũre o rĩrĩ wonanĩtie mweri mũgima wa kuongerereka kwa namba ya ikuũ na arwaru erũ o mũthenya, thibitarĩ imwe ikiuga atĩ itirĩ na ũhoti wa kuoya arwaru angĩ noguo mararigitĩrwo mũciĩ. Kila mtu awe mwangalifu. Tayari tulikuwa na mkutano na magavana kiongozwa na rais, na tumeuliza ama tumeweka maagizo katika kila kaunti ya Kenya kuwe na vitanda ya mambo ya ICU, kuwe na isolation units, ili japo itakapotokea matatizo ya corona ikizidi ikizidi mahospitali, tuwe na sehemu ambayo tunaweza kushughulikia changamoto hili. Nĩ tũkenete mũno hĩndĩ ĩrĩa tũraigua thirikari nĩ ĩratwĩciria ũrĩa makanitha makũhingũrwo, tondũ andũ nĩ anyotu mũno na maũndũ marĩa tũigĩte in place kana mĩtaratara ĩrĩa twĩkĩrĩte, nĩ ũndũ tũtingĩenda mũcirika ona ũmwe kana mũndũ ona ũmwe witũ arware. This disease is not a joke. If we continue to behave normally, this disease will treat us abnormally. Kũhingũrĩra bũrũri na mĩhang'o ĩtĩkĩrie ĩcoke o ta mũtugo nĩ ũndũ ũmwe, no wa mũthingi nĩ gũtigĩrĩra atĩ o Mũkenya nĩ athingatithia maathani ma kũng'ethanĩra na gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19, tondũ thirikari yugĩte atĩ maringwo itherũ wĩra wa makĩria ma thikũ 100 waya gũtuo umbuthĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.